Bwana asifiwe. Madhani ya gosho. Si tumeshiba? Nani hajashiba? Tuongeze. Chakula ni mingi kwa shosho, si ndio? Haire tutadoga haria. Dreda tuwajererie. Naona tutaenda marathon. Sababu wengine wetu tunarudi Nairobi. Na kesho tunarudi Nyeri tena. Koguo noginya mothe tukirute ni jitago wa boi wa wajehia mwono kunyene da mwathani na guku ni mucie wa shosho twageire shosho ngiguku thaya na tugacokeria ngai ngatho ni tondu wa mawiko make shosho ndatigire ndakwira no uricoka thutho na dasta uthambitio na ngai ni ekite amen situmshangilia Bwana Yesu kwa makofi amen Gai ni ekete todoria tukuona this transformation no tucokerie gai ngatho gai uria ororaga me uria tureciria na ngoro citu na akahingia tukona na maitho maitu so gai amurathime muno ona ni gutwitikiria gucera muciyu tutekuhingiririo through grace niwe watu introduce kwe wageshi na riria tuokire kwa rugano rwa wageshi tukioya nginya rwa shosho na kuhitukira oguo niguo tuonete uria ngai ekite muthenya wa umuthi so we thank God for YouTube ati umuthi nyumba ya shosho ndiri uria yahanaga na nituretikia ona thitima no ciguka oguo nyumba iragirire oguo farafara mahiga maraitirwo nginya haha nja ona thitima no ciguka ni tondu gutiri undu uremaga ngai koguo ngwenda tuthie tuharaka tukwambiriria na kugoca mwathani twagoca mwathani tucoke tumenyane tucoke tuhe twaigua kiugo no nyumba tugukihingura tuge riu no itu o mundu akinuke kana ni atia so aria maraina Sarah Muhoro this sister here Rebecca karibuni sana nigetha tugoce mwathani no turugame rugama tuonaga cai uige o hau Moroko ha hona muthi wa ha Nigetha tugoce mwathani Amen mwathani agocwa Ekei tugoce ngai na nitukurathimo Uigwe ni ukurutira ngai igongona ya kumugoca na ni egoturathima Amen Gai wakwa wewe mbagania Gai wakwa gai wakwa Gai wakwa wewe mbagania Gai wakwa gai wakwa Gai wakwa wewe mbagania Gai wakwa gai wakwa
magani ndego chaba wewe magania ndego tara ndego chaga ndego chaba wewe magania weke hoti weke hoti weke hoti wewe magania gai weke hoti weke hoti weke hoti wewe magania Sitoma mwadi wa kwanedo wasia manene Oni geile orotoro kumagio Edesia danedo wakaru wakue imano Weri ya mokera mokesio Babasia kwa mumbani nne wakwa niene kwanete We mwega we mwega Saigo, saigo, daniwa, daniwa, na mama, daniwa.
Aya. Pita tu. Thank you. Thank you. Ngai witu ni akete wega. Na nikio turacokia ngatho. Kaide ni gakwenda kuhe muhoro. Chance atuinire. Ainire ngai. Ni tondu ngai ni aumiririe cucu wega ini muinge. Koguo tungikeina ati ni tumiririo wega ini muinge. Tutigikorwo hetetie na tawo cucu ni adete rwimbo rou. Ngwenda mwake maine hana muhoro. Ni gothaka. Tuge na tumiririo wega ini mu. Wangeci. Ire tiguo. We ni ukuina. Ni ukuruga mai. Guthakarite guku muno. Muno muno. Cucu ka haha. Oh, niwe cucu Julia. Aria me haria uguo matamui. No ni njui mana kimuona. Koguo tuhurire muhoro ruhi Elder Sammy muhoro. Amen. Nigetha oke maine na cucu. Mwathani akumio. Mwathani arogocwo. Ngai ona akorwo kwina heuga imeni. Mwathani arogocwo. Maya githe ti mawiko ma Ngai. Tutihurire Ngai witu roho aria tutakiri na thaa ni guoko. Njitagwo muhoro na ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Na ngakena ni kuona uria Ngai angika. Mwathani arogocwo. Ni akorwo kwi mundu ngirugamia wira. Ni nie njuge Ngai ni aiguaga na ni ekaga. Arogocwo Mwathani. Ngwiraga Wambui tugiukaga mwira rimwanga ni wega Ngai agekaga maundu nigetha ukamenya kana ni uratwarana na Ngai. Mwathani arogocwo. Tuokire haha Wambui akiha murango-ini akiuga cucu arithambagia nyumba uguo aumite na nja na githe tiguo Ngai ekite. Riu turenda kuga ni atumiriirie wega-ini muingi na ungithoma Thaburi 66 uthome verse 10, 11 and 12 nigetha Ngai akumiriirie wega-ini ucio muingi he maundu me hau mbere maritu ugeragira. Mwathani arogocwo. Ukagerera kundu kwi muiyuro ukagerera kundu kwi na mwaki uragucina ugakuithio murigo urakuhihinya no marigiririo ma macio mau mothe Ngai agakumiriria wega-ini muingi ngwenda tuine Ngai tugoce Ngai na rwimbo rou na ni njui no tugukirathimo. Amen. Horadu hoturu aku uguo tu. We Ngai wakwa ni ungeretie o ta uria thethegeragio na mwaki guoko gwaku na ngoro kũnyitĩrĩire na ndakaya Mwathani nĩ ũnjiguĩte na rĩu Baba nĩ ngũkwambararia njoke ngũinamĩrĩre Nagi sokari aja, donde unime, ye vega inemu. Pato mire, papa nito ne mote, na oke gu, idia mori go mori. Oke woye, de la sia de inesia, mori go sio, nio a inya ya mono. Papa ne go kwa paraya. Okay, Niena kereria ne Dono kihito Keria mwati ne mone Onamoyo Rai ne oma ema Ike no kenyume Keria vega ine mo Ike Nare u Papa nego kwa bara Aria Choke ndo inamere Sokia ga Miru nyone Tia onyiri mone Raga waku Nago no jiganete Nare u
Amen, amen, amen. Thank you, Ambora. Thank you, thank you so much. Ah, mohoro ngai ni umireirie family no wega ini muingi niguo akamaruta hari oguo kuhata nyumba akamotwara kumithambia na ithe ti undu mwega wa kugocerwo ngai so twina muini unge wetagwo Sera aria meroragira YouTube yakwa tuturaga na Sera na mohoro ngai ni atuheire murigo ucio wa guthiaga guothe Kenya tukiroraga andu aria mahatiririkite na so far ni tuonete ngai na tugacokia ngatho ni aria othe makoretwo magitunyitirira ona hindi iria tuona undu ta uyu wekika tukamenya ti itheru ngai ari hamwe na ithue na ni kuri undu areka so tuthi na mbere kwihoka ngai andu akarima niguo ni tondu ngai ni agaroragira mundu muturire hari orari agagucenjeria na agagukinyukithia hau hangi mwathani arogocwo so tukwita Sera karwagire aya reke arwethe reke arwethe turauga ati ngai ni aiguaga mahoya cucu tokorwo ndeciritie he hindi agakinya ta haha no muthenya wa umuthi ni tondu wa guture hokete ngai tugaga no kaba ukorwo tu uria wira-ini wa ngai uria wira-ini wa ngai andu mahota kuona ko taranyita makirigwo hoyaga ngai uriku uyu utagucenjagiria muturire no ni hinda akinyagia agagucenjeria muturire koguo ndukae kumaka tuguthi na mbere gutungata ngai o uria kuhana o gacagaca-ini iyo ri mwathakairira bona Yesu asifiwe so reke twite Sera ni roka ni ruoneka nake aine ni getha twaima hau no introduction tugwika tucoke tuigue kiugo kia ngai na thank you so much ari othe mokite gwikira wira uria ngai angika karibu sana Sera Bwana asifiwe. Amen. Jitagwo Sera Mbugua, ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Rwimbo ni ruhanire ta rukung'athia, no Jesu ni mwega. Bwana asifiwe. Itukuina. I'm an ICT professional and I'm a mom of two wonderful. Oh, naru. What's your name? Thank you. Nema sia mwathani tumaga tuture. Mwathani wakwa ngoro yakwa ni makite na ni ngegetio ni hinya wa guoko gwaku ni wakorete mboromo-ini wa ngoma ngona ni mohoro iyo ni randanga na githititha ciaku we irũgamagia githiti wendo waku ũhotanagĩra githiti thithi ũtũraga ũndiragĩra nĩkĩo itagĩkwa nĩ gũkorwo we ũrĩ muoyo na githititha ciaku we irũgamagia githiti mũthemba waku naguo nĩ ũrĩ na kĩriga mũtũrĩre-inĩ wĩkoretwo wĩwa mwanya ingĩkũhe kĩrĩ igongona rĩa ngatho kwĩrutĩire gatũrũme ka ũthingu na githatitha ciaku
magera ineti didi otora ga odira gera nekai tsake twa nego koro we are moyo nagite tida shakue iroga maria ineti wena taku oka nagera ineti didi otora ga odira gera nekai tsake Tumpigia makofi nenda cia Ngai na nicio itutoragia nikio tutangi kuona tondo Ngai ari muoyo Bwana Yesu asifiwe amen so gwenda kuhe Grace kanyaga ka Grace niwe watu introduce ya mucio uyu na kwogo niwe joy muno hamwe na cucu na wangeci nigetha introduce family ino na gituria gitumigia gukorwo haha muthenya wa umuthi tumpigia makofi Grace karibu sana kwa wariye ni ndo waria meha aria wariye na toto nigatha mama kuiguo nao wa mwathani arogocwo amen bwana asifiwe amen ni nyijitago Grace Njoki wa Ndegwa na ndi muhonoku ni nyenda Jesu na ngagocaga ni tondo hau nginyite mwathani arogocwo amen nimetoka safari ndefu kufika hapa nimeona uaminifu wa Mungu mwathani arogocwo Ndirago shaga ini todo uri ngai atumire tucemanie na wabui todo ano uri muturire utwarana gwatumo cemanie na mundu deroragira YouTube na hindi deroragira YouTube giona uri wabui athiaga no uri a kwina testimony shige kirando hinya mwathani arogocwo and so hindi deroraga maundu macio ngiigwa ngore yako ya mwenda ndamuonete muthenya umwe etitwo ni wa Bishop Regina na so riu ne ndocio no tumite kinyona kige ndocio ngimume thutha muno so hindi ndaroraga ngiona ndocio ngituika ngigiana ngigwa ngore yako ya gucio niwe and so ngimwira ni de my sister mwathani arogocwo na her testimony no ihote gwikira miturire andu angi hinya tondu ni mundu umite gathabari na ni aruite bara nyingi na Ngai akamukinyia handu so no atuike wira wa gwikira angi hinya mwathani arogocwo so ona noka message twa communicate ganake na hindi iria iguire ndamutariria hanini ndaiginoire mwathani arogocwo and so ni akio twanyitanire nake uguo na ngiuka na tugicemania nake hindi iria okire kuona wangeci mwathani arogocwo so kuma hau ni tutwanite nake na gathabari tondu ona niĩ hindi ona ndageragira mbara-ini ngamwandikagira ka message na tutaramenyana akanyumagiriria mwathani arogocwo na ni ngukenaga ngimwira he muthenya umwe atwiririe ati haria Ngai agatumiriria tukaumira hamwe na wangeci mwathani arogocwo and so twina ndi haha ngirugama no njuge Ngai ni atuonekaneire asa family ona gukorwo tukinyite hatumite kuraihu mwathani arogocwo
aria matue kungano karaihu mwathani arogocwo tondu he handu mukoragwo mukahana ta muonanagiririo ni maundu maria mugeragira no ngai ni mwega tondu ndahana mundu mwathani arogocwo so ni ndiragoca ngai ni tondu wogu wa mbuyokire na undu ucio akioya wangeci na it has been a long story ka ni akoretwo akigerera na wangeci akiaria uhoro wa kioneki giake na hindi iria aririe uhoro wa kioneki giake tondu wangeci hindi iria aragia aririe na kioneki gia gukorwo ni endete gutungata tondu undu ucio mugere agereire ni ukoretwo nduri undu wa kwenda atungatire andu angi mwathani arogocwo so undu ucio akiuga kinya akiaria kioneki giake na undu ucio niguo atumire kinya macini ici cioneke mwathani arogocwo nito tugicokerie ngai ruhi ni tondu wa ndungata ino ya mwathani mwathani arogocwo so uguo aririe kana uguo aroire wangeci noguo atumire macini ici cioneke tondu wangeci augire ni arenda gutungata na hindi iria augire ni arenda gutungata mundu ungi nake akiigua riata anyita undu ucio na akigura macini ici mwathani arogocwo and so we thank God tondu na hindi iyo hindi yokaga guku twakiria na undu twaikarite aria moye YouTube ya mbere uria kwahanaga mwathani arogocwo na ni ngugoca ngai tondu ngai ni wahutitie umwe witu mwana asifiwe ni tondu hindi iria kairitu ka family ino karaugire ni gakwenda kurugama na cucu no turagoca ngai mwathani arogocwo we don't take it for granted tondu kwana korwo na ngi na toka waida gugikua murigo ucio mwathani arogocwo so ngoro citu ni ikenete na ni tukenete niwe wa mbui na your team tondu reke njuge ona niĩ hakwa thĩinĩ wa kiugo kĩu augire atĩ harĩa tũkaumĩrĩra hamwe na wangeci mwathani arogocwo tondu na ithuĩ sandĩ hĩndĩ ĩrĩa twatungataga kaba gũkĩraha kĩama kĩu tondu nĩ ngai wekire na ngai eka nĩ wega kuga nĩ ekĩte mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa twathiaga na mbere na service ona korwo tũrarĩ na ngari tũtirakĩrĩ na ngari tũngiuga nĩ njega hokire mũndũ agĩtũrathima na ngari njega mwathani arogocwo so oguo tweri oguo waririe no ukorwo waririe ringi ukiona tari okuga but that is what is happening mwathani arogocwo so ngoro citu ni ikenete and we also appreciate even the MCA tondu ni no kuigua njuga ni iwa ni akagira wangeci barabara kinya muciĩ na we also feel no ona ithuĩ twendekeire oho mwathani arogocwo tondu kinya aria ngari irake kinya hari tene turatigaga ngari bara na rĩu ngari nĩ irakinya mũciĩ so nĩ tũraigua tũkenete na twendekete na nĩo tuge ngai nĩ ekĩte na gũtungatĩra ngai ti tũhũ na nĩ tuonete wĩhokeku wa ngai mwathani arogocwo na wambui ngai akũrathime so ngoro citũ nĩ ihotekete nĩ wendo ũyũ tondu maundu mangi mundu ni ahuthikaga kahuthika ringi hari kindu twathomithagio last week uhoro wa mundu witagwo an introducer mwathani arogocwo na ari destiny helper ati no nginya hakorwo he mundu ukuhuthika nigetha ukinyire fwewe ngi mwathani arogocwo na ni wega kumenyaga kinya mundu uria muriganitie ni wabata tondu ungimenya no muturire-ini waku no korwo ni ukahuthika nigetha gutwarere fwengi mwana asifiwe so ni tukenete tondu wa gukorwo ndi uguo tunyitithanirie na wambui ni atumite maundu mangi mekike na no turetikia guthii kuraihu mwathani arogocwo ni ndimwiraga tu ona no korwo ndari amenye njugaga ndiendaga kuigua this connection kuri undu ungituma yehere kaba njigue tu tukiaranĩria tuture wendo ngwatanĩro ĩyo ĩrĩ ho mwathani arogocwo ngai arehe mundu muturire-ini waku ndukanareke athiĩ tondu ndungimenya rũciũ rwaku kana nĩ wakuhĩte destiny yaku mwathani arogocwo so ni tukenete ona kinya ni tondu andu gutunyitĩrĩra kinya na mahoya mwathani arogocwo ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na ĩcaongia mambo mengi sababu mimi nimeshindwa na uaminifu wa Mungu tondu kũrĩa tumĩte ni kũraihu mwathani arogocwo angĩ no mone ta atarĩ ũndũ mũnene tondu hihi ni makĩrathimĩtwo mũno no ithuĩ ikinya rĩothe ngai atũkinyũkithagia tondu wa kũrĩa tumĩte tũtiagaga kuona nĩ ngai mwathani arogocwo tondu tumĩte kũraihu ona itũra rĩrĩ harĩa mũikaraga mũhana tarĩ kuonanĩrĩrio ndĩrakĩona tondũ ndĩrathiĩ ndĩ itũra-inĩ ritũ mwathani arogocwo kũrĩa njiarĩirwo so tumĩte kũraihu na kũndũ twanakorwo we tũrĩ na thĩna no ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no ngari cirakinya mũciĩ mwathani arogocwo so nĩ tuonete ngai arĩ mwega na no njuge atĩ tũtikananoge nĩ gũtungatĩra ngai tondũ ngai nĩwe ũĩ rũciũ rwaku
Mwathani arogocwo. Andu no makuone no matio rucio rukirwe lukwa ruakurwe rwe na ki. No ngai uria wakombire tondu kiyo kiuga ati ndakwe ona utano boda ini ya maituguo. So ona utari mubiku ari na plan. So niwe rucio rwakuru gaki atia. Mwathani arogocwo. So undu uria mwega ni gutwarana na ngai tondu niwe destiny na kindu kire kivata muturire ini ni hau ngai endaga okinye na kire endaga otuike. Mwathani arogocwo. So nitukenete even to get the destiny help at our boy na your team. We are humbled na no tugega yitwa ro murathi mana ro mukua. Ni ndimwiraga ni hoyaga. I want to be part of them. Na ndo ndio ndiraria na njugaga ndi mbere ya ngai. Tondu ni ngenaga ona ni ngiona andu make move to another level. Mwathani arogocwo. Tondu niguo ndu yatwikaga tugitungata kanitha-ini. Andu magoka muturire-ini waku tocio ratuheire ngari. Okiri ari na boda boda. Mwathani arogocwo. Na rĩu ararathimirwo arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ araigua ndangĩenda mũtungatĩri wake athiĩ na ngari o ũguo akwenda athiĩ na ngari njega. So nĩ tũkenagwo na ithuĩ tũgĩtwana na andũ tũkona mĩtũrĩre yao ĩgĩcenjia tondũ no kĩrathimo harĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. So ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩ na mam na tũrĩ na bamĩrĩ haha. Mwathani arogocwo. Ngĩariganĩrwo tũrĩ aingĩ thĩiniĩ wa bamĩrĩ ĩno. Na tũrĩ arathime. Mwathani arogocwo. Mamu atũciarĩte tũrĩ aingĩ na ithuĩ na wangeci nĩ ithuĩ tũrigĩrĩirie na haha thĩ biũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ngũmwĩta nĩgetha oke atũgeithie tondũ nĩ wega kũigua nĩwe tũkuĩte nĩwe tũmĩte tũkinye haha na nĩwe tũrerete naruo na ndarĩa noga nĩ gũtũrera na gũtuonia kinya njĩra ya ngai. Mwathani arogocwo tondũ nĩwatũmire kinya tũkahonoka. Ũguo mamu nĩ ingĩenda ũke nĩgetha tũgeithie. Mwathani arogocwo. Jesu arogocwo. Ngeithia ũguo ndĩna gĩkeno kĩa Jesu nĩ tondũ niĩ na niĩ harĩa arutĩte ona ndirahota kuga na ndingĩhota kwaria tiganjĩrie Mwathani nĩ mũnene na njuge Ngai nĩ mũnene na mũndũ o mũndũ aririkane Ngai atĩ gũtirĩ rwatĩkaga arutaga mũthĩni kĩara-inĩ akarĩania na nene ndanarũgamia ngari ũguo mũndũ akauga ndakũgua nĩ tondũ wakuona ndirĩ ũndũ ndingĩka na ndirĩ handũ ingĩona kĩndũ gũkagĩa na ũndũ tarĩ ũguo ũgakĩgĩa ona andũ arĩa twĩgamainie na mũndũ akonona ndangĩnjĩta ndiũkaga mũndũ onaga ona kanyamũ ga kũmũtwarĩra ndingĩona no niĩ nĩ njũĩ Ngai ũyũ nĩ mũnene tondũ wona wamwĩhoka ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria atĩrĩrĩ atĩ ona harĩa nyonaga ũtarĩ mũrigo rĩ nĩ ngũgũkua harĩa wonaga ũtarĩ mũrigo nĩ ngũgũkua nginya rĩrĩa ũkagĩa na mbuĩ ndĩrakena nĩ Ngai nĩ kũmenya harĩa ndutĩte mahinda marĩa ndaiguaga atĩ nĩ ndĩramenwo Ngai warĩ ndĩmũmene njikaire gũkũ ngona rĩu nginya mũhĩrĩga witũ nĩ maramena na ngĩra Ngai Mwathani we nĩwe nĩ ndakinyĩirwo nĩ ndarĩa kũhonoka nĩ kuona rĩu ndiĩ mũndũ ona ũmwe ũnabata na niĩ na mahinda marĩa ndahonokire ngĩhonoka nĩ nyonete Ngai na njĩra ya kũgegania na nĩ ndĩrakwĩra onawe ũrũgame na Ngai tondũ Ngai nĩ agwĩka wega na ndahiũhaga na ndeceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tondũ niĩ nĩ njũĩ marĩa hĩtũkĩire ona ndingĩhota kwaria ndĩrenda kũmwĩra atĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ mega tondũ ciana ciakwa rĩ ndawa ciciarĩtaire nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ amwe matakĩrĩ ho na tondũ Ngai arokaga erirwo atĩrĩ nĩ acokeirie Ayubu kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ Ayubu gũikara arĩ mũthingu rĩ nĩ amũcokeirie kĩndũ na kĩngĩ na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ nĩ ngũtũra harĩ Ngai tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ akinye hĩndĩ ngĩkĩona mwana nĩ akĩnyitwo na rĩu mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũkĩhingĩte ngĩkĩrĩ mwana agĩtwo o ũrĩa rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ okaga akanjĩra mamike cukari ngĩra Ngai baba hĩndĩ ĩyo nĩyo ndahonokire tondũ niĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũhĩrĩga ndũrakĩnjĩka wega na rĩu ndiĩ mũndũ mũrata no rekei ndĩmwĩre mũrata mwega arerwo nĩ Jesu tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo ndahonokire ngĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ
da hano kile mwana kichori yetiro jiguwa le unye diyo doge na diyo doge jiguwa da hano kile wake mutimi wake nwe oyu nyaya da hano kile doka ka woko gihedeo gali na maizori gali raga tulia maru gali ra ngati ali wakuntra doa modu aikala teke tiyate akwa nwana ole waku omunyite Nito adurele, gainia kinyiti hidarele, mwana keo chugona ni dramu na todo zaka meake kana mwana mutimiyoche wake, nuo tumitegulu ginyiti uguo. Nale urele oranyita mwana ushurele okite kwa mujita takidu hatalili, wenu yore emena. Le uguo nejuga atire, nediraga atimia, todo kiu nekio, gaya jiraga atire, daweko uguo nikata uge. Le unito adurele, liada mwenyiti ni dariaga maizuri kaidimu hile, jirela maizuri uguo gauga Gai, apa ni awak itu siuli? Lihat wasiat dia. Mulai tu ini, tahu tu mukoro, nari gua wasiat dia. Dari la. Ayah makan juli, rumah mikali ke. Nito tu, ni dah gua ni diri la ni hoi dan ni diri. Eka itu mulai, gai dah ikat dia, akan mohon kait dia. Dah hoi le gai, naga ini gua agak ke itu mulai. Nani orang agi nyakor aku. Dai karire itani ne tazi konyige akihonoka gichoka gidhikwa kije mami ne dahonokire dakoria githwa mabuku ugwa kije akiri mami dahwa mabuku ya ruvu ruvu rauye dakiranya lumwen mega maitu leu ugole kaide me gutulali gai nikuri kiapata gemwale wega leu gata kumuratirire Ni wuchoka hali gaji, ulea gaji kaga. Aya, nuwa iguwa makilo ni wazuza. To ni wazuza. Nitodu mahidamala dagejo agesi, na agea joki. Hezio, onadia kihiyo hezio, na timi yale majiji. Makili ugo makiwa lugu wakea achana njige. Chana ichi ya lagia li. Irate hizio nuo. Matia hiyo hezio, kia idemwe. Wagesi ni, todu hezio, onada hizio anini. Wagesi dahyo hiyo ni mwanake wakwa onya mukuru marina ize todu gutire mudu ngiuka ni arana cyane ni gicyarire nareka idi we nduga kiria nimu ni zakiye to dio nyiki maitu dai na kana kagi na tichia na tage ile age ya cyane igetago ona ya chimwe na to twaide ni ni gitiboro nyiki eka idi mure ni gutoria ngai uyu todu onete maitu ona kionaga otati akwa taciangi Onake danya itu rezeki anak kita guna mana? Tahu onaga tahanu tari lagi. Eh, nanti jangan siapa mui dua kugila. Nalika ide mule, gaya mak kuali dah onu kiri. Nih tu, tahu nih jual sendiri. Ati tiada orang leti. Nih tahu nih anjir gua komuan osio agi kara. Siapa yang tiru nasiyo agi gaya kerana ide tu kan lima. Nale uga ini akini tiru miosio. Naitoa doa manole gai amu hile, akira anadina na ikireria. Na gai, gai yano mulazima na anonu kama udumega. Nye, nidogo wabui, gai ya mulazime. Nisoro mahidamale okile goku. Kuhumale doa bui okile. Toa doa buyoka, okile, ndaisho kako ingwa matiwa ina na ina vikili. Niku makada makaga. Todo na kadoa maiko matoa ina tena maachamania matoa ina kuona na maachamania wako ni tena kumani kumagani magai wabili wakiwa wabili mwakiwa ni mudo mukeni okiwa kiona chuo kiwa ni chuo na ma chuo matoa ina kaido muda dura kaji la kado ati kani ya magiami haka ni ni ajala miliye na nikiwa dila ya mudo ni kama mudo atole ya tiketi ya gai. Na ajoke demure to digyo ta komo hesio de wana wahonuka okinya makinya magai kikuga okuga ateuga na kanwa de muhonoku ni okinya makinya magai na gega ya kurahimi ni reka idemure adwa ya ni gai wa marehire to dama gairo na thina uyu dathe jiwo dage adage de jiwo Na giro ni ona duki ona tuduni na dana idara walire giro agi gizejo giro ni kudi kudejo giro dadi zitali madagitali maruka na gina kuguli magazi ma giro atiri ni mudura dagitali wa weli weli watiri tamu ni atiri ali na dai na ni kumtuo
gimera nerutuo tondu wadia igwaruo kaberutuo dameririo guo gimera nerutuo riu jugaga guo kauga ni dukata cia gaida ya igagirio eh nerutuo riu ni dare jiro reke idimwire githejwo na ngiwenda arutuo da dia diwil ne atigo na ngeino kana ngehona mamirutite ni thaiwa jo ngithe jo mametige dag leure ta idimwe dogia ni arutuo gitoka ngiuga ngiuga riuri ngikara gichoka kliniki ri yada chokio kliniki ri watiri hi uri murito gimacha ni arutiro na akiga di murito di murito ku yake utigu na ngegwe ni arutiro haya riu ni ri geika gaya gitaithia ri anda kinye guthie kliniki ri rathi utha ngirwo cio nyiri ndego thie nyiri tondu na mwiri nduki na hinya to ndagithie da na githi githi jwo ndio na iwe mwiri ndwai na hinya riu ndego thie nyiri ri anda ndathie gai gitaithikire kuguwe gaya gitaithia agitaithia ngi mwana ro wega Jiwa ucil akhir warga ini kau juga hati ini juga saya gay jahil gayo. Gay kara kau demo ini. Jenina ni jemi aka yo. Gera gay ni orang di gua kira mana uge. Cawat ule. Agak kalau ada begini mata itu di kena mugi ma orang lagi mugi nak kita ada kuda dia lega. Lepas ni ni orang mak kiri ada ada uzi kiri mili. Di kuda lega ini dia mana. Haya. Gikaro guo gikira giuga dakeiguya denada gioka gikira mwanani gutikiri undu tondu nie tini ngai we nweri ogwati munene kai demwe ne dugata ya ngai ya igiriria oyo nake ri dathie thibitali dai ruatiri ukage thibitali dai ruothio nyiri Nak ya gihari, dah itu awak misalnya maguru, awak misalnya maguru, luar nene, utai wa ibu alu, terdai wa aku kuah aku kuah, ya, ramu tu awak misalnya maguru, lewi juga katiri, dah kaki makin terdul diri, negai, wau katiri ni juga sesiake, ada katia, ala uta, lewi dia tak kumat diri dua gai. Mudah agen awal doa gay. Ni dah ikhlas gua lihat dah, hono kira ni. Mutimio lihat, atuh kira nak ni, hono kali. Akhirnya sih orang nama dia nama kiri. Gay ni kini dia hida. Lepas tu kalau gak mahat, kalau gak gay ni muka. Nanti kau kena ni, atuh anak tu tua ke. Nanti orang dah ini dah tua dete. Nanti kita orang tu ada tua liat kau ni. Kau ide mula ati mia ya. Naa dua lemah liha. Atuh agen awal doa. Tawa gai tu aduh gayu kita tiri ni, muti mian mugi mani tanari, neke doke mana duka mati zaniye, mudulah mati zaniye na aku orang ina, omenya ni wujud dia muno, tado gai nak eh oke tiadu ayam neke doke mui, wana wa mani tanari malu eliri, ni mago tia, wana wa masurari, oke tigo hawiru deiru, tado ni mago zie, nani mago tiga. Tolong meluah ni orang nyata ni teri, ni keruke mualih. Neriwa ni keruke mana aina? Kan neriwa ni keruke mana ide? Lepas dia dah kumulat teri, kau itu akhir muka. Narazi mahu abui, nafam nadua le muka nau. Gaya munazi meto dua abui, kau kuda mulia teri. Ake jirati, liuni do kali. Naja tahu abui gimana teri? Dah ina abui, nah abui ake pasi, liu abui ugeri. Gainya dehere, takai ide mui, jari aku goi, nak gainya kini ni dia. Toru mau duma mau duma oneka, mana kita kuhitu kira abui, nak kuhitu kira, orang milih mudu aturaga, agak aturaga cuci wakarika, oh kahaliwe, agak kalor awu, nak aku kaka jaga kaka, di mana aku ati gainya magiami haka, oh goni gua juga lah. Lewat dia dah okey mulai terdiri aduah gay, ekai itu soli dia gay. Ni drake nana digemanya kuga, digemanya kuga lah dia gua genete. Tadu aku nak terdiri, nama gay ni kah mau duman ini, ya? Nama gay ni kah mau duman ini. Lewuli, garanoli hanwe, oikitio gue,
kanyaruga me mugeye amugeye todo niwe ujikiti uwa akwetukira wa buyugira kiuga atiriri chuchuri riu aritha bagio guo agichoka kiuga atiriri ohedio aragi haria todo aragi hareke jumwega inu munene ri niro dahuriro thimu niyo akihura ni makija chuchu wa buya jiji atiriri todo ni ari hatari mugu haria ndu akija chuchu oya thimu yo gira thimu githio haria Dahia ni ada hero ni gana hero liwi kiro kiwi ni kuda kuaka na liwi na gina nyu bali na guru deka eka ide muire agesi damu la jeli atirere na no ai gua wega ni gua ni gua jeli dia ni gua jeli dia gema ni dai gua wega todwa jira atirere agu deka kiro na dole ke nyumba riku mahwa boy wira abiriria gana uge riku mugachamania guku mwichokia garo na niguo muthi ngaiya murathime na mika maudu mega ona nyumo kire ona nyumo kire ngaiya mwaramiria mihaka na mutugatire ngai viu toni ma ona ri wakiburia ki jokia kiuga ri ni makuri murutagi tui ona kunyaga gukugu aria makiriha kuri utoi no ngai niatuteithitie rekai ndimwire gucokeithia gucokeithia mathani 28 irauga atiriri ati ni ngumurathima ona weka ou na irathimo icio wathii guthoma mbukuri ni ukuigua atarithie wona weka ou ni ngukurathima na ni uri ugwika na ni uri kuga na wendo uri ugukora ngai endaga na ki akurathime eh ngai witu amurathime na muke maundu mega tondu ni getu reke okiarie tondu ide ria kiria tuika ni ria kinya rita riri mwathani agocwo ngai biai mwathani agocwo ucio ukurugamite hata niwe nduitwo Julia Ngima na nie ni ngenete ona ni nyuothe guka haha tukenanire nake ni ndiracokia ngatho tondu uyu ti undu wa kawaida andu ingiringi mangiona ni undu wa kawaida gukorwo na gikeno ta giki kiri guku tugacokia ngatho na tuona cucu ona ukuru-ini wake akiinira ngai na akagoca ti undu wa kawaida na tukanyitanira na andu othe ni wega muno ni twacokia ngatho Asha gem Antonia koma introduce. Mwathani amurathime. Amen. Amen. Kaitu muhurira ruhi. Ukigeta ni ngukimuhe ihinda riake ria kando no ni agiukira mbere no ni wega. Mwathani arogocwo. Reke turugamia andu a family. Watu kama tha ni tondu ria mahana turugame ithuothe. Amen. Tukoragwo turi aingi. Ona wona tuiga no tungiuka tutingeiganira waigua mamia age atwa na kinyama kimuhiuheria kinyama kinoga. Ni uri family no inene na ni turagoca ngai ni tondu uguo. So uri anu e mukuru witu. Tagwa nyina Amerika reke atugeithie ndagike mwe ni getha ndu amatha. Amen. Kuneliye mukuru eh hari twajita uskora wajiru wajaraba amen eh la famille ya kwile wina ndio gato introduce ya eh adena mo de na kwile tuto deni no de gite mu ndo akoyo amen emu ya he tudelito oh mari twajita waisa kirwa maina na dimohono ki Jesu ne mwathani ne kenaga ne kuona ungano wa andu a ngai ara maragathiriria na makagoca ngai undu ucio no gwatumire nginya gikaro giki tondu acemanire na muiritu ehokete ngai na no guri ari ihoya riako undu ucio ni njigua ngekenera ngai ona ngakena nginya gukorwo ndi family tigirite ngai undu ucio ni wa kugocerwo ngai ni ndirakena ni uria ngai ekite ona ndirehoka no gwika makiria moru giki ni kiambiriria Amen.
Amen. Amen. Kuma hau, hali ole katakate, agashoka one nina ilimo, nina kaide tuka utura igua, na kahinda kandega aku. Amen. Mwada ni awosho. Amen. Naiko sifia. Amen. Ine jene mojo, mwada da ilimo. Kwa mwada ni awosho, nina ilimo, ilimo niweo. Na awosho, jeta mwa julia, na nihali mwada kiyo tana hota utara. Zina mwana kiyo giha uga katakate. Nyambia nanu elala, nama mwada ni awosho. Amen. Jena ita niko honoka, na uwe da gai. Nigena lalilia doka uko niwe dole muko wana zuhilo ya mwishi yoyo. Ujui doka uko uka mwada. Na dimwe ni dole te dioko honoku. Na jesu ni mwada ni. Mwana tuwa nyitani ya na inye. Mwemwe di da kutika. Amen. Dina mami otori ya na umbie dide. Ruzi. Dina na umbi. Kwa yore ziyaga, nekwe de ziyaga. Na gai wako niwe gai wako. Na tuwa nyini wado ito. Amen. Kwa wane kejuka o kutawane kwa wito. Mwada ni ya o. Amen. Medate na, wana hidanye ya mshokiria gai gano. Ya. Kutuwa wane wega. Nito watuwanete maiko maagai. Naka shokiria timu yake osho. Tegi ni waka kutuibeli ya na mtuwekira wedo. Na mtuwekira ima utumanene. Tuku gaga yu amu arotu amu arimete. Na amu arame yu mehaka. Nile wakane kunyite la sister. Ona maito. Tato ona wako waito kaisi. Kihasika na hard of God. Ita yu amu arimete. Tuku kia yu amu noni ndo atai. Thank you very much. Amen. Kwa ni matuweko kwa mwadu da yeke mwe. Tule maski to kuona to tile ni to tige kumenya to gicemania fa. Amen. I'm going to go to the house. Igo ya gukena na gucokia ngatho somo ni privilege na ni horo wa gucera ngai ngatho ni tukenete na tukacokeria ngatho na timu ya kigoco ni gucu support. God bless you. Amen. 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 Ni zita gumshemi jiketa go kukena na shosho and jiketa my fiance ni weto gukita nake. Amen. God bless you so much. Told our mother and they got to leave you. Amen. Ona ni kubige, no gete ni mutorire. Tondu ni nani no nginyamite. Na ngejuga la tika ni ngai. Ugo no jubie nani mundu wothe utanyitite ngai na hinya. Ina ugo twero ni mami uhoro waku ga to kuga tu. Ne kurumirira maundu maria ufati kurumirira maria ngai angikenia ni mundu. Ni ne njiraga ngai andeje na ko dikinyanagiria hihi ri. Ni ndimwiraga andeje muno. Ngai agukinyaniria uria ngienda. Na negeza hote kukinyandira. Na kukinyandira jire kakirira. Toni jire kakirira kuka kuro kikena. Eo na mutorele ya mjoluta ali maha umami ya kinyete ona nige kinya hono gene muno. Ndi ya kwa manjida wa mani kwa mani nage dani lao kia kiri ya kwa kuko. Na nidake mdeme muno. Na nda diare rimea kia juge dile interest ya redi ukana TV. Na tikuweza. Ni mwere kitu maudu, nitukulaga mwudu kwa hivadu na kweli lili ya kukua uwe kodu. Na ude maare kuko ndaje wabu, hii tamakanigo ya karezi. Negeza dimu hivyo. Na gainia dendirie, gaya kihutia na njoka amara kuka mwere kengu ya karezi. Kukuo kikosho, FM. Hii tamakanike higu wete na kajua kila adhima goro ya kwa mwono. Na tumia tuwe nao haa. Nema Kenneth yonu wa boyo. Tonde mahego horo waku muno. Na ito kile nao nige za mwone. Na ito amena. Na ito huki nukia. Nitoto wako iho kanda. Nitoto wala adhimu muno kikosho. Nita ni hakuwa juge ni kila juwa kila adhimu muno. Na kona nitoto huki nukia halai. Mutu kutu kile jia kikosho.
Okay, more than you are also. The dark and Yaka Kauka have the shinigar that Nakia took a year. Okay, Madame Rogosho. Amen. Okay, I'm ready to get a one to Agashi. Now, just to know more than one day, Madame Rogosho. And I can enter to a more than me, and I can do a Kanyaka. Todi Koetia Doro, Madame Rogosho. In the dress, okay, I get gathered to Dom, then your mother. I shall carry a gay guard on the Todd Uragay to connect now, boy, Madame Rogosho. Bonas, here, and the Koetia Ginaga. Giho tekta madha nyarogoshu todo gai nyekete maudu manende kumare yetu wame nyanina wabui mwabana apia siwa kogo deda koba usho kia gado todo ginyanyi mokita ushe ya nito usho kia gado hamo naidwe gero muradhima gero adhima ginyo wabu inatimu yake todo nyanyi teta guoko na hatu nyita guoko madha nyarogoshu deda hara ginyete mwabana apia siwa toma shindi deda unedari yoro wakanitha madha nyarogoshu Odosio Rigida, Panapiva. Odosio Nicola Hedea get to a cottage shop to take the raga in your bag, Mother Nerogosho. Commander Gania Beria will come out, Mother Nerogosho. Cogoregan did them with Odo, did them when I did Okai to the Tokaitwagosh, Mother Nerogosho. Cogoda Shokaria Gado, Todogano to Usharagaria, Vashera. Dradi Kramakoki, Bredia Hemudo, Ragra Messi, the Adimo, Akajat, the Girogat Ready, Mako no Aku. Madani Rogosho. Tina kinya dua media re nime guka. Madani Rogosho. Dia menyaga. Bana apesiva. None dead to kill an agihoya to Madani Ria de Igwe. Madani Rogosho. Who saw the Goroa boy. Na boy Goreake dog womuno. Madani Rogosho. Na toy minyana boy nua fata. Madani Rogosho. A boy get okradima. Odush nyanete guy. Madani Rogosho. Na gona maudoma kiki guka. Nani don't how ginyete ninyonete gai madanya rogosho na ndiretekira maundu mangimana ne bereno pana apesiva so gwa ngai amurathime na ona arathime watajuri madanya rogosho kwa maana ni tondu akuririka na shosho na arathime wa boy na timu yake maundu mothe mekikite madanya rogosho ngai amurathima ningenete ngai amurathime amen amen ngai amurathime ngai akurathime muno na agwike wega mwathani arogocwo kenjuge ngai arathime family no itu ntondu wendo cio niguo tumite tugakinya hau mwathani arogocwo rimwe nikionaga ndu manyitanite andu a family no wega gutwarana hamwe ndu tutanite kuraihu mwathani arogocwo nai mwakiwa ni aguagira irandu kungithie cukuru form 1 ni aguagira nao na 3 igana ine kana tari munini kungira ni mundu aga nikuri andu akinya akaji aguthie akinyihaga ini kunyihora thio kinyihaga ni wega mwathani arogocwo so nitukenete tondu akorwo wakwa kunyitanira ugu ta family na nigetha jikare thi nitukenete tondu wa MCA tondu agukorwo mwathani arogocwo ati ni aririe ni na twacemanetie nake ngoririkana hindi ya lounge yetagwo ndu ya rwimbo rwa ngeci o lounge ni ya rwimbo twacemanetie nake kou na hindi yo ndari mucagure ngwiciria ngai amae connectete na wangeci o kuma tene kuri kindu gita kuri define connection athani arogocwo ngai ni anyitithanagia andu na gitumi na hindi iria ndiraiguaga MCA ni araugire ati wangeci ni akugira muiretu iria witagwo wangeci o mucii aite make sure ni gwaitwo kithia nigetha wangeci andagarangage ndoro mwathani arogocwo undu ucio tutiwoete uri wa kawaida tondu ni wendo munene mwathani arogocwo actually gukorwo twikirirwo ha tutirathi tukorwo twithabuini uguo ni wendo mwathani arogocwo and we don't take it for granted na undu uria wiho ni ati kirathimo kia ngai no nginya kingiga iguru ria MCA tondu ti kawaida mwathani arogocwo maundu mangiti ma kawaida so nitukenete na nikiona wega kumuhe kanya gaka nigetha onake atugeithi na agitwira gaka karibu njoto eh ndo ndo okay okay
timu ya kigosho ndiwe gitu kigosho na maito itu nyina bagaci ciana ciake ciothe na adora tokite mucio yukuma kodu na kodo na itwa rya mutitu ndimbogethie hwaini mwega mwega nyothe ndimbogethie rege mwega hwaini mwega tugethanie ciari raini dikwenda kula mahinda maingi ndimwe mwana ngethie kuona haha andu majetraina handu nigetha thie demanded na ngwamba kugale twa kwa jitagwo riumbe ni wahoma wakafera na wahoma wakafera ni MC waitwa rere tagwo Kalimba want ugo timu yake gosho karibuni sana itwa rere tagwo mutupo na one of the village ile ndio wa ye what you know itagwo Kalima ngimukemi uka mucio todo ndai invite ro ni nyina wa gashio homo na wa gashi ona nijo ke dute wira ati kweli ndai yakagatia na gore kuganyo beno anyina wa gashi nje tujoba twautania leo na jikaretio haha apart from uko twamenyanyire wega ngietha ya kironethia wangeci tuwa wakire otocho dawo jikana jikaga edale fudi miaka oyo nio wakire nyumba yo amya kire 1994 tuwa kirathi mo ginya hari muturi na wakwa todo leria dakire kirie wetima secondary na nokuda thomaga kuria wangeci wangeci wetima secondary twathomaga cukuru imwe ni wakire thutha wakwa diageci yagi ati muthenya wa mithenya ni gakia njuge ni gwenda kura cia ndu akarima ni matongorie tondu ni ndida kwa politics ni tende tende ona ndida kwa na interest ya politics na ndida kwa ona ge support muteti on now no muthenya ni wake iri omwe ngeigwa ndina undu ndira igwithira ku thini ni ngutongoria ndu akarima na ndida ndu shudawe ndi hari my family hali ama mi makedadima ndedadia guy I don't want to capitalize na wiki inesia kwa odomo tatinya lwagoma oduma jemono becha nga umete family hana atia ndo mete nyumete family hapa background ugo ndedadia guy kila dina kio odadhimire na kile kimo dalia rais ndina kio ikihota gukoro ngiendia wega muno ni kwaliria andu ikwaliria ndo utukano kwaliria ndo re ona gitura re moye kugitukano mashindano makwaria niye ndo siwo ogwe ne dake ndia ngai nyo ogisho ohete wa kwaliria ndo na kwaliria ndo ria ria wagireje ubira ndo ekira ndo cho mahinya na ju ndia ni dake thirukire gu na ngai agiteithia gigia na ndo mahoti kunyitirira nginya na mahoya ona kunyendegia kundu itari nyumba ino ni mwe amen ugo ndati ngwa wangeci akigochwo kana akira hona uhoro wa destiny wangeci ni mwe utowe kuraga cioneki cia ndu mari na nyina kana famili ino atiraji to ino ni mwe yari amanyu magira makanjira u wahomo wakabira we umiriria roho arauga atiriri ngiteria karima ni giaku Isho ni sugo dela kwa ne muti mwede tuolea nanyina. Ogu maka kenyu mwede na jire ligo muno. Nane mandi mba gai ni ya higirie. Kwa da wakiu gati lele. Nye dekele mkani wakai tuolea na mutito. Nane mba gade mwenye zeti mwede mwede dosho huila. Goku kwa tila hari farafara. Ati adu na goku kia da magiradi ya kia kuhuzika modu. Kule. Togo kwa na manyunyu. Mwede wa higa kero oko na muti gile jana. Kisho ni farafara ini. Maka yiku kia mwede kinyona kukia da yike. So kemi no gwena na hari igana odeithie kuhingia ngora gukemura ni ndirono ngai agitwana hamwe no tongoria wako to ni ndire ciragia ati itura riri no riri farafara listen emwe ni no madam how mu ikorokeye ngira mutige ari ari thwa kirima how mu yuneire ogwo tigwa e dirari farafara farafara eno irorote te area ri igoro na ngo ya night ago yake ya naite egeri na haha ita kwa jibi ra ya bere ona bere rotete fara fara yo na ago ya naite ugundi kuga fara fara icho dogira hatia kwenja tondu no thokirie wele igoro na ici rari thi no kai ni mwihoke ku na jokerie family ya mwe to murage gatho ugumu na mwe yu no guo mukiingira ucio ni mugunda wa mundu ni mundu uraugiria atiriri itwa riri kafya ni wende guthoreka fara fara no I na Safari no itu degi ajaka ehutania ni ari awega to tujini internet na ngo ya naite ngerera ha thara inyo wakwa tugo guthenia nigetha nyitanira hari ya pele obwa umona mwai uno guo ni modo heta mugunda wake na direct ya compensation nigetha onake kali da hujagi hau kila da
hatako ikoro kawega na gari yake ikoro kawega na ma tonyare kina gari ona na choro na haria fara fara ndira kire haria na kene mundu wa ugiria tiriri kwa JB kafa fara goko ni kugia gari ni kugia fara fara I na ndo mtu tu na gari tu alagia kwa ni bai kahwe ni kaka kwa itina ichire ticho igothenia na akakagario guo mara matu to ni gai arade ithirio guo todo na ni deri gai atire atwe ni deri kumatugata no profession ni kisekana guko kiada liumelero lena thina no gai na kala hozera adwasio alama agiria kutile make makirega na migode yao marahe uguo tu adwasio tiafata sadema atithirio tongoria wakwa leo ni dakugaga atire we gai deithia fogot kuno ga kuhigira na noge kila maramu na gore komu ya ngai nyekete uguo wangacida ugiri ona ndurete njugete wangacina tugatega ngai muno na nje tete ngai na wangaci horo wa kuhujia dali deru no ni atiriri ndi ndone wangaci kuria atara aragiraguo na dali falafala uguno wage guthi kuhujia kurete ni ndwa mithiere leo na ndara wangaci o ngiakabara wakihia kinyo kianda gatiga ndakugira oja awo family no yometena ni kinya kujiga mbere nya ngai ona ndirerie ngai u wangacita kaga kugirwo aga kuhujie ni ndo afala fala ngomugira ginyanja matire haha jari so kwa uke muyati rere wangaci thank you so much ni jone muhoyaga mwina mampio na ni monyo magereria ona ria ngi ndina mahinda mari ni jone muhoyagira na no ko ri mwe difficulties imwe jamanagia nacio ngacoka kuona iturwe ni ndira the gore mwe kali wori ati kuna nina rege na diko hoyaga mahoya ma wangaci nanyina ko itu ngai wari ukomeire ukachoko kegwe tu ni rehera noko kali kwate ile kagwa dina ni dina di 40 deka kama nya hale modogo ikaire the hando agukuririkana so ko doke muyati rere kabako turi ya ngai ucio tondo ni ne joy ati ngai kuna ngero thamaki uyu utiari na gathani kwari na difficulty sinya ne muno na wodi nyima gutukate ni wabacaguru na turi ciringi wahe andu uyo tati wiragwo ni bia ni ndacaguru tari ciringi ndana ngira mundu ugu kasimo mothuri andu aitu utari ciringi nuni atiriri hari kindu maiguaga thini wakwa ngiaria makona mundu rawe na karima wega kiongori ni mundu ugu hari andu aya othe maruga mete mundu rawe na karima wega kiongo ni uyu na nema ni muyoneire ni mutiyoneire ni gwa doke mwira atiriri leke tuthi na bena gusupportana na tunyitanirire na njiraga andu ore supportaga mutumia wagitura iturainyi nigetha hote gutongoria group iyo ore supportaga assistant chief waitura nigetha hote kumutongoria ore supportaga mutongoria ucio ngi ona muteti wamwikira gitini na kuri yaku ona tamunyitirire na kemo na mukiru mutuhoyagira tondu gutongoria andu ti undu muhuthu ti undu muhuthu leo gora uke muyatirire ndina mawona wa pre party yaku shogya pre party yake na ni pre party yakwa nitugucenjia matura maitu oya kwa ngeci gwacenje ni ne jirigite guku hele wagecio yo lwebo lwakerwa mbere ya kino ni ya thuretu no wageci twari ha ni holoma na ni ndare master of ceremony gecha gidia mbese cia wageci ni getha rute nyimbo cia ke cia mbere oyo na mona mucio ne demerita na ni ale mucio ale dia okoririo leo ni wageci dia makire nyukite ngithi fara fara ndo egetha mbere gwako to dabita kumitema giona haya igidyo kaunti kaunti katuga gutema na timara mugira da bagoita igine ni data idia kwa ngeci ndo riri riu ori yoka ginyoha yoka ginyaha riu dia kira wa ngeci fara fara giria gwaka ni ndona kakotone moja kule na mithanga muhika hike tondu riri contractor kana itinga ri hata gukindo iriko ire gaidi wana nwa geke tiodo so ni gukena ya gukina kwa nyuke hano tondu na nie kibuo keu da ga keiro ni dia wa ngeci ona ni genaga tondu nikyo kade vidie kugia muchi tondo ni va mutumia akwa muhikire kibukere ko siana si akwa igere ore ore eh jare ya kibuke ogo ya wa de sile tiro do aba tamuno tondo hatu mile ni de wa de wa na keinde de chiri ora wa kugia muchi ko hatia na kanyo baka de chiri ya to chiya te ni kwata kugati ri kuma kibuine ri gutigire tie thie ogwo ngethathire na gutiagirie thie ogwo ngethathire na ri gutigire tie jikare ogwo jikarete ogwo rikuga tiri ona kwa ngechire ona ko maide machoma na hugwa kwa hanaga ogwo ri ni ati ngai ni arauga tiri mbe ngagi
ndagirie twanona ciana ithagirio ni aciarirwe kakaundu matura ini ona kuria ndwao uguo nginya nyina wake ni ngatho muno ni ndu akugia na muiretu kana kugia na ciana ine na wendo wa gwiciria kwao na uguo meciretie kwao maraturutira indicator atiriri ona ni boku maikaranagia ri ndangirarira ari na mutu niguo ratuonia na ndu ucio ni utumaga ngai agiturathime gwika wega ni kindu kia bata totu wega ngai ni aririkanaga otherwise mimi nimeshukuru na ni tukio kugilesia occasion yino na dauga tukinyirio hau kigosho thank you so much for the support moyo ta family yino na ni jua wage shiwiriri wako wa gutukata ngai ni jua ni gukinyania na njira nene otherwise ni lacho kia gavo nyuma na tumaje tira handu eh aga tugia timu ya meho na tena guthi kuma attend no da kuga no gwe sacrifice joke na da kimera mahodi kidogo nigetha tugithie eh dina monake koketi na ka ha buku jwa idaka monake to wa idaka na ke ni wakula chiga na ni monake tuli dogo muno twautani yo mifira ni taka mufira kila fuita ko gini santos na monake onake ni ata sports muno mashato maria mahaga eh adwa na madia facebook ni muno ni monaga mwandu mudu tako coaches wa idaks no yo yo leo ndia mahadha na kurana na utavira kwa CDF niwe represented you the co body ne na nimonake ugagiteithia yuthi munogie na mifira yuthi rero guko ni muwi na maundu maingi mufira ni ku muheta ke mona ke mugaithia nigira tuchoke tuthie tuthi tuwe tukati adwa cio karibu misaithaka thank you muno na gaya mwaga mwa mara gai ne mwaga na hede cio the ni egu moigwa detwo gitagwa ithaka wa kenywa ithaka wa kenywa akarogo ofisi ya MP wa itura riri ndugameire beu jithi cieni guira ndaheirwo na demonatora MCA wakarema muno guito ni shinga na rekejuge tutitiganaga tondu twathakana ke mufira tukimakori mu tukirigo muthaki umwe itwa mufira ndagethurwo karema togu ni atro motivate tudaje cia mufi na ni githie CDF umwe githie CDF no loge githie kare juge ona ni gire okuo na ndakena ni kuona uri munyitanite makiria gu maitono watu hecigo cia fata muno na ndatho weto dikano agithite cukuru wega maitu ni muthomu we kanyoi maitu ni very sharp ni guda thoma wahota kumuna ari mukuru atwicie ni kumuhatuka farana matharau no ni mundu maitu ni wahutia ngoro yakwa na inyu ndu akigocho dikano kigocho ni radio kana TV ni radio ni gocho ni gumu foro muno 90.6 niko code for wanyu ndodo ndake na muno ni kuona nginya uri musetete na ide mtangazaji wa mufira ona hari mudu advice yage na mitambo tena yake gocho tondo ndona technology na ndaigwa madam nayo gikitia IT professor ndio kana okirwo thaya ai kororwo thaya no ego ushere ofisi ya mubuge twina maundu ma IT twenda kumenya ndu gathithie ta utahatukira hau kawe amu ya murathime ndirarugama gitike MCA kuria shiga kali maju kitia attachment ani attachment goko ngoda kugatirere farafara yo ni muna ni farafara ni jeru ni hidyakire na gushe ni muna njikete mara mpio no ni haraka shari jidano ti madam mara macho ndo wako ni maige especially hala kale maine ni dona mikro kero na ndi amya to guthi ngomu hoya mutira choke rugongoru mukinuka e mutira hala mujeri ha mugo ko kwa gashire ni muni yege igithite gu so munyoro kaneyo tondu kunyoro kane raithi moko gwegedira kire hala kenda dakita last year ugwe ni njega uchoke muwabate mumireru hala tuma ugwe ni ngumu mutira choke gu tondu na ngari ni ni guthirifa awiti jabata no wana kwaura kwaura ni mode ni na mode tu no maita maingi unge moda fara fara kwarite denji taka fiyo so na tondu contract nake arage ukitira kwa na kwa juwali na na dare keti fara fara stidiru tondu neno ya jidi hala tiketi hala kale maine ni aguthondeka wega nigeta ka modu ni aroka na gikagira kala pati hala kiada so fara fara tideku na ni agucokera ni aguita fubi hau ile yakya katari thimiti nigeta nyitira nye mara na ni arogera mara mangi hau ugo fara fara tidiru eh ha gogo tidiru na modwo tutaka tukira kala pati hala kiada so fara fara ishi dashi dekeiria ugo wona kwaura wega kunyikure ngi madina benda gukura gukura ni magweka atia na makunyita ni gihara kure hera kamodi ga komoda hara haje bi ni ne kumuya tiriri amode ginye no ringi na amode ri ni tuwe thank you so much MCA ga yakura thime na tamaka muge ya guthuro yo ringi ni no mudigithie kai no no oke guito ke abu hadini kada to sejia kurai thank you so much ni tondo wa wera mwega mucio tutigetio kindu kimwe
Vitima. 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 Amen. Na baya kero muri. Thank you so much. Gayakora Dime, Diakon MCA Mukenyoguo, Gayakora Dime, Nagatekirago, the Oredaga, Gayagako, Oreda Kwa Babatera, Ako have favor how hag. In Jesus' name. Amen. Thank you, Tumo Renarohe. Amen. Let us take Yoki Woki Agai, and what I win a hard or to Tikwada Kua, Hoko release Nida, the Mashia Gai, Gayatora Agoti, Regedi, Okeruta Veroshio Muega. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Mtandao. Thank you so much. Let us go to a guy or the canini to soccer to Hugo and your pen or a hoero to the Kirina to Namuja, Hagi, Karo Negeke, Kogoda to Nitida near Heshito, and Negada to Nita Mohuja Ogeni. Ato haki woke ya gai negeda tushoke tokeho ekuhore nyobeno na hau tuthiete ne tuthiete oro wega na jo tokoko tukirikiriria oro wega karibu sana. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Okay, gai ni mwega. Hallelujah. Okay, Magde chari kitu ne hanimo koyo nyoni aletie.